Twambe tuthikiririe uge wa ikaria kuria kaunti-ini ya Murang'a wigie ndereti itu ya muthenya wa umothe. Wachira gikorano ranyitana njira igwete mwaroni waku. Gatho muno gakwamukira na njira njega muno makiria na thukuru igicokereria thutha wa rutha runini rwa gatagati ga tamu. Ngwenda kuigua kuma kuri aciari guku kaunti-ini ya Murang'a uria hihi marona mihang'o eno na thogora hihi ona wa gucokereria kana wa gucokia ciana thukuru. Ngianjiriria na maitu kuhiriria haha ona njira nguhi njigwe hihi thogora wa gucokia ciana thukuru ukoretwo hana atia na hihi ona aria maroka tariu guku uhoro wa uguri wao urona hana atia ukiringithania na hau kabere kunyitwa rora hare guku ni keno na hamaritwa njitagwo Rosemary Njoki wa Maura na ndimuikari guku ihinda inene na thogora uria wikuo iguru muno tondu uria twari kuo haria kabere riu ihinda riri urageria kurora kana ni aciari ni maroka kugura na njira marauga indo ciothe ina goro na twathi kugura kuria tugakora ona wathi na mbeca ndurainukia kindu kina kuria ri na riu ona okorwo ni school fees makambiria kuga riu ni tugwika atia maroria makuruta ku indo cina raithi riu tugakirigwo tugwika atia but turamera meterere Ngai tondu Ngai nowe uri ukanja mwiso. Ni gatho na ni ukuririkana hwai waira President William Ruto akiariria bururi ni arakorirwo akiuga kumana na kurengwo kwa budget ni undu wa kwaga kuhituka kwa watho wa kigina ona budget ya mathomo ya gukorwo ikinyihanyihio na uguo ona arutani a JSS ni amwe ya aria hihi matakiwikaine kana ni magukorwo makiandikwo na uhoro uria uikaine ta permanent and pensionable kana kwandikwo kuna ngwenda kuigua ningi mawoni ma muikari ungi gukuona njira nguhi hihi uhoro wigi mathomo tukinyitie ha kuringana nawe woni waku. Thank you muno na tugucokeria inoro ngatho muno marito makwa njitagwo Ndungumirie na gwitu ni guku Murang'a kundu gwitagwo Kigumo ward. Ni no nyambe kuga undu wa mbere bururi uyu witu haria ukinyite ni turenda andu matie ukona panic atongoria itu maroneka riu mambiria kuingira level mararuta wira na panic na tutirenda mundu ku panic tondu turi andu 55 million no ratu na president witu arathi na bena kuhando maundu maya ma Gen Z na ma youth handu ha guthikiriria biu uhoro wa mathomo.